Mũhatĩkano wa athii kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ũndũ wonekaga oro mwaka ihinda-inĩ rĩa mambura ma thigũkũ ya Christmas. Thitĩnji-inĩ nyingĩ cia ngari kaunti-inĩ ya Nairobi, ũũ nĩguo maũndũ mekũhanaga Akenya magĩthiĩ kona itiganĩte cia bũrũri. Kũringana na athii arĩa twaranĩirie nao macakaĩte kuongerereka kwa marĩhi ma ngari na makĩria ya maita merĩ, na amwe ao maugĩte gĩtũmi gĩa kuoha thabarĩ ũmũthĩ nĩ gũkorwo marĩhi maya maya kuongerereka ona makĩria o ũrĩa thigũkũ ĩrakuhĩrĩria. Gũtirĩ kĩndũ, andũ nĩ marenda gũthiĩ maramba magathiĩ magoka magacoka magoka makorio nĩ how much magathiĩ alafu then hawarudi so unaona kuko chini. Njikarĩte haha mũno na gũtuĩka gũtirĩ ngari tondũ ingĩ cigĩkwamĩte kĩrĩma nĩ ũndũ wa njamu. No Ngai nĩ mwega nĩ ndakĩona ngari. Mwena-inĩ wao matereba onao macakaĩte gũcoka thĩ kwa namba ya athii. Mwena-inĩ wao matereba onao macakaĩte gũcoka thĩ kwa namba ya athii gũkĩringithanio na mĩaka mĩhĩtũku, gũkũ magĩtarĩria mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ itiganĩte no ũracũngĩrĩria maremwo kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Fare nĩ haicu nĩ ũndũ wa ngari nĩ ithiĩte na iria ciathiĩ na kũrĩa igĩcoka itirĩ na andũ, rĩu nĩkĩo marabũcwo rĩngĩ kuongerera kanyamũ nĩguo makarĩhĩra maguta mau marahũthĩka ngari igĩũka itarĩ andũ. Last year kulikuwa kuzuri juu ulikuwa unakuta abiria walikuwa wengi, lakini kwa saizi abiria si wengi vile. Kũringana na amwe a onjoria taũni-inĩ oro ĩno matarĩirie, mambura ma mwaka ũyũ marĩ na ngũrani nene na ma mĩaka ya hau kabere, kuona ti namba nene ĩrĩ na ũhoti wa kũgũra indo itiganĩte kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, ona gũtuĩka maugĩte marĩ na mwĩhoko wa gũcenjia kwa maũndũ. Watu wako lakini hawanunui. Ukiuza kitu kama ni maji, wanasema ile pesa yenye wako nayo sio, hawachukui. Mũndũ ona nĩ araga mbia rĩu ũkarigwo rĩu kana nĩ ũgũthiĩ kana ũtige thabarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.